ria wakwa uri ona korwo ni kuri yo turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira watumwo oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithii makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima Theophilus TV murata wa Ngai Ngai we oheanaga thayu ni ndakwambararia Ngai we oheanaga gikeno gia kuma matu-ini ni ndakwinyihiria ni njui ndire mwagiriru maitho-ini ma kirindi ona ndire mwagiriru maitho-ini maku Ngai no ndahoya tu kuiguirirwo tha na gutherio na kwamurwo niwe athuri aya twinao kigongona-ini na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ti atheru na tiagiriru maitho-ini ma kirindi ona ti atheru na tiagiriru maitho-ini maku Ngai kigongona kiama no tunyitanite nigetha twambararie ritwa riaku twahoya tuiguirire tha no tutherie na thakame iria iraitikira mutharaba iguru ni thengio ni tondu wa ihinda riri watuhe ni njui ni kuri andu magereire maundu-ini maritu ni kuri andu magereire thiini wa rejection kuri andu magereire maundu-ini ma frustration no maundu maya mothe mahuaga na magathenga twanyitana moko na tukoiga wi Ngai o ruo ruria mundu agereire thiini wa ruo Ngai kigongona kia matu-ini thina uria mundu agereire thiini waguo Jehova muthamaki wa thamaki humura andu aku ni tondu witagwo Ngai ndahoya kuiguirirwo tha niwe wira-ini uyu muriithi mwega ndahoya utwarane hamwe nani ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume ndatheria kigongona giki na mwaki wa roho mutheru ndahoya gwitikirika niwe Ngai ni njui maitho-ini maku ndi kindu ki magigi ndahoya andu aya gwitikirika niwe mwathani na kigongona gikiaria gitikarore uhuthu witu gitikarore wonje witu gitwariririe tu ni tondu wa thakame ya gaturume na ithuĩ tugie na uira ati tiga ni thakame ya gaturume tutingihotanĩirwo muhuro-ini uyu wa riũa tugie na uira ati tiga ni kuohorwo ni thakame ya gaturume Jehova ona tutingihota kurugama kigongona-ini giaku ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria uthurite hwaini wa muthenya wa umuthi no kamamura ni tondu wa wira waku kiumbe twi moko-ini maku mwathani ambaniriria hamwe na ithuĩ mahoya-ini maitu ma hwaini na weka uguo ngumo na goci-ini ciaku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho
na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Maundu maria mothe mari hitho-ini na mari ohithuritie mothe mari guoko-ini gwaku nĩ kũrĩ marĩa wathĩrĩirie makorwo marĩ maitũ hamwe na ciana citũ na nĩ kũrĩ marĩa wamũrĩte makorwo marĩ maku. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa hitho cia ũthamaki wa igũrũ. We nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. We wĩ wiki nĩwe ũitanagĩrĩria maguta. We nĩwe ũthuraga aheani kĩrĩra kĩrĩa gĩ gĩaku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanareke njorote Ngai, ona ndũkanareke thinikanie. Kĩrĩa batie nĩ kũnyitĩrĩra ndeithia nyitĩrĩre. Kĩrĩa batie nĩ gũtirĩrĩra ndeithia hote gũtirĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ kanitha waku woigirio kũũhanda gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũnabii. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũrutani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa roho wa ũthĩnjĩri. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio Ngai. Reke tũgethe roho wa ũnabii. Reke tũgethe roho wa ũrutani. Reke tũgethe roho wa kũhunjia na kũrutana kiugo gĩaku mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũteithanie meciria na tuonganĩrĩre hinya nĩgetha tũhote kũũmanĩrĩria rũgendo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Reke tũgethe hinya wa kũhonania nĩgetha arĩa athuthĩku ngoro tũmere nĩ ũmaririkanĩte. Arĩa hinyaru tũhe hinya tũhote kũmekĩra hinya. Arĩa ahũtu tũteithie kũhota kũmomĩrĩria na kũmera nĩ mahũnĩtio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai wĩgocithagia. Wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũtungata wothe ũtungatĩtwo ndawambararia na kũrĩ we. Acio matungatĩte reke magethe ũtungata waku. Reke magethe kiugo gĩaku. Reke kĩiyũrĩrĩre thĩinĩ wao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We mũrĩithi ũrĩ tha. We mũrĩithi ũrĩ hinya. We mũrĩithi ũrĩ thayũ. Twakwambararia na tũiga thayũ nĩ waku. Twakwambararia na tũiga thayũ nĩ waku. Twaria thayũ ngoro-inĩ citũ. Twaria thayũ meciria-inĩ maitũ. Twaria thayũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Twaria thayũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Reke tũgethe thayũ.